Ni aramithi ya tariki 21 mweri wa kenda mwaka wa 2023 na o haria hothe ungikorwo gitwirorera hwaini wa umuthi ngagucokeria ngatho cia mwanya nigo twihoka na kunyitanira na ithwe niguo tugutariria maria matinda makianika guku bururi-ini oro hamwe na nja mamwe mamo mari ngano cia nduthi iria tukurehagira o wakana no mbere ya twambiriirie mohoro maitu twambe twamukire matemo ria tukuhaririirie inoro thaithatu nitukoragwo tugiteiria about 25%. Riu mutambo ucio riria tukuona nitugukorwo tukiminimize the spoilages. Gavana wa Matagi kuorotwo ni gucerithiria uguri wa mashini ya thothaiti ya iria ya Limuru. No shilling from taxpayers' money will be stolen. Munene wa rutia wira wa muingi kwira afitha a thirikari guteithiriria hari kuhurana ungumania. Bururi kuririkana itharikira ria itoi ria Westgate miaka 10 thutha wa itharikira riu. Abunge a Mukuru-ini na Uthaya marenda waki wa demu ya Gura wajie. Umemerekia wito na rudhiomi rwasheko ni Tracy Uwairimunie na niye jetago Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maito ma inoro thaithatu thothaite ya arimi airia mwena wa Limuru yerekeire kurwo ni muigana wa shiringi milioni 100 cia kugura mutambo wa guthondeka iria niguo rikare makiria ma thiku 90 riteguthuka angikorwo gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ndakuhundura itua riake ria kwaga kurekereria mbeca ici kuringana na mawatho na mitaratara ya bengi ya thi iri heanite mbeca ici no nginyagia ihuthike kugura mutambo uyu mbere ya mwisho wa mweri uyu na kwagwo uguo icokio tondu itingihuthika gukinyaniria mubango ungi wa Weru wa Nyambura no ratohingura mohoro maitu na ripoti ino. Arimi 11,000 a iria aria mombite thothaite ya Limuru iria nyene kiganda giki kia guthondeka iria mararorete iguru teithio wa shiringi milioni 100 wa kugura mutambo wa guthondeka iria undu uria ritangithuka na thi wa thiku 90 uria waheanitwo ni bengi ya thi no riu maratara thiku tondu tugikinyeria muthiaini wa mweri uyu mwene mbeca arenda cicokio angikorwo citigukorwo cirutite wira uria ciathiriirio. World Bank igatuhe milioni 100, county government ni augite ni gutuhe milioni 30 na ithuĩ turute 15 na mutambo ucio ni woka kugarura Kiambu to Limuru Kiambu iri ngima Iria riria tukoragwo tugithukia ni undu wa gukorwo twina limited shelf life ni tukoragwo tugiteiria about 25% ya iria riria turoya kuri arimi na kiu nikio kioneki kiria twinakio ati gia ku reduce the 25% losses. Kiambiriria kia uhoro uyu ni riria utongoria wa thothaiti no wandikire bengi ya thi ukienda guteithiririo kugura mutambo wa muthemba uyu mubango uria wakenirie bengi ya thi na handu wa kuutabania o Kiambu tu ukira thothaiti ciothe cia iria Kenya citume marua ma kuonania uria cingigunika na mutambo toyu. Kaunti-ini ya Kiambu bengi ya thi yamukirire mahoya 23 no Limuru ikihotana. Limuru yaheirwo watho wa kunyitana na thothaite ingi 13 iria ciaturanirwo hamwe ciena arimi 200,000 aria mari matwarage iria riao guku magathondekerwo na magekirwo bagiti-ini ya kambuni ya Limuru kana ya thothaite kiumbe kuringana na uiguithanio. Kaunti 21 nicio ciahotanire mweke wa kugurirwo mutambo uyu na 20 ni cigathikirwo o tiga Kiambu kuria riciria riri ria thugundeirwo. No gutingituika ati thirikari iria turacariria ya kaunti ati wira wao no wa gutigirira ati andu guku matingiteithia ati kaunti iria ingi no ihote gwiteithia through na program ta icio ciekuo no ithuĩ tutingihota gwiteithia. Ino ni njira imwe ya incompetence na incompetence ungirora katiba gaitu ni kaugite mundu no aikioja kuma giti-ini tondu aikondu akirutira andu wira ri andu ari Limuru mate milioni 114 ri Kiambu we yothe ningiete milioni 125 ri ni araremirwo ni kurutithia wira bilioni 4
iramba gucoka tukihinga mwakari. Riu kumbukite ati bengi ya thi ni yatumire mbeca na cietereire kirore kia gavana Kimani wa Matangi niguo ciume. Thigithigi cia mutaratara uyu ciambiriirie mwaka muhituku riria murugamiriri wa ruhonge rwa thuguri thirikari-ini ya gavana James Nyoro augire ati ndaiganiire na uria kandarathi ya kugura mutambo uyu yatabanirio na akiendekithia wambiririe weru. Uheani wa kandarathi hindi iyo watongoragio ni thirikari ya kaunti. Komishoni ya kurua na ungumania yacokire gitonyerera mubango uyu na ikiambiriria guthuthuria amwe aria mari kamiti-ini ya gwetha uria ukugura mutambo uyu na agerie kugathika. Gutire mundu ona umwe uria EACC yathuthuragia wahutanitie na urugamiriri wa thothaiti ino, undu uria watumire komishoni ino icoke gwitikira thuguri ya macini ino ithie na mbere. Tutingika undu tagiriire ati nigetha mundu umwe kana eri magunike tondu ni mari ya mbeca marendaga contract iyo ni eheanirwo rita ringi na riu ni heane na mutambo wa Limuru Daily ni uguka. Andu aria mabangaga mibango iyo no maragereria kubanga mibango ingi ati nigetha mutambo ucio ndukae guguka utuike ningi warehwo no mundu uria weritwo ndakae kurehe tondu ndari na capacity kana ndangihota kurehe. Muthenya wa rucio turathie gwa CS wa Treasury niwe bwana Njuguna nigetha tumwire twina marwa ma mothe tumurie uria angiteithiriria nderi ino tucoke tume hau tuthie kwi AG tumwire atige kuingira siasa cia county government ya Kiambu. Ni undu wa kwigucia guku mubango gitongorio ni kaunti mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu thothaiti ni yaikire ihoya ria kwenda itikirio gwitabaniria mubango wa kuheana kandarathi na bengi ya thi gitikira. Gwacokire gututhuka gicanjama riria thothaiti yacabithirie kimenyithia gia kandarathi ino nayo kaunti gicoka gucabithia kiayo. Gavana acokire akioha thabari nginya kuri munene wa watho na akimuria andike irua ria kugiria minista wa kigina aruta ithabu ria mbeca cia mutambo uyu kuma kuri igai ria kaunti na riu uhoro ugagaire haha. Tondu macini iyo iroka niyo yagiriire kupakiria rikirwo bagi ithuĩ tutherukagia iria tukaricokia mutungi tugathi tukenderia andu aria mena milk bar na ATM. Ungikorwo ni unyuaga iria ria kuma ATM-ini most likely unyuaga ria Limuru. Na nigetha tuhote gukorwo tukihura biashara wega na tuhote kuriha arimi aitu wega na iria ritu riage guthukaga tondu iria ni highly perishable korwo twahota kupackage iria niguo koretwo wendo witu. Thirikari ndiuke tuteithie tunia watwirire ni gututeithia guikia mbeca mihuko ri na haha ni tata hari kihingo kirahingite atongoria itu ri haha ni haria tukinyaga tarimi tukoiga serikali kuja uingirie kati. Arimi makoretwo makigiginyana na thirikari ya kaunti ya Kiambu iguru ria mutambo uria metikitie ati ukumeheria hathara-ini ya guteaga makiria ma rita 2,500 cia iria o muthenya na matikoretwo magithikiririo na marehoka ati ihinda-ini ria thiku 9 iria ciri mbere yao ni mekuona mundu wa kumaibaibiria mugambo wao niguo mbeca cia mutambo uyu citikamore. Ngiribotera uyu citikamore. Ngiribotera Inooro TV kuma kiganda-ini kia iria kia thothaiti ya Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni riboti iyo. Munene wa aruti wira wa muingi Felix Kosgei oreti arugamiriri na atongoria othe a honge cia thirikari kuhukia ungumania uria arauga wiyenjeire honge-ini ciothe cia thirikari. Kosgei augite kuri na maabitha matakoretwo magithie rutha na riu mathitwo guthie rutha kwambiriria rucio. Oho arugamiriri mathitwo gutigira gutire na mathenya ma wanagi wa mbeca thutha wa uthurimi wa mathabu ma mahuthiro ma honge ciao ni muthurimi wa mathabu ma thirikari. Mwangi wa Maina niwe wina riboti no. Munene wa aruti a wira wa muingi Felix Kosgei agomithanitie hakuhi maabitha 1,000 aria manyitiriire iturwa itiganite honge-ini cia thirikari magitongorio ni andiki a Karu 33 thukuru-ini wa mathomo ma thirikari mwena wa Kabete. Guku nikuo Kosgei akinyiria maabitha aya ndumiriri ya President William Ruto ya kuhukia ungumania thirikari-ini yake na kumera nio megukua murigo wa ungumania o wothe uria ugutavanio honge-ini iria marugamirire. Each and every officer will carry his own cross, and the president has given a very clear directive that no shilling from taxpayers' money
will be stolen or will be misused or wasted. Koskei augete thirikari ndĩngĩrutanĩria kũngania magoti kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũraruta wĩyendeire ĩndĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũraikara thĩ gũbangĩra ũrĩa tũkungumia kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ. So a few months ago or 1 month ago somebody came and told me Bwana Hobbs, nimefanya kazi sasa iko project moja mbili nimekupangia sasa wewe lete mtu. So I told him project ya nini? Akasema sasa yuko na watu wengi wanasumbua wewe hapa. Sasa namna hii. I told him, my friend, who told you I want a job? I want a contract. Who told you? He said, no, inafanywa hivi. I told him, get out and I will arrest you if you stay for another 5 minutes here. Koskei ateterithitie gutire afitha ona umwe wa thirikari ukwerisha mugururio-ini wa ungumania. Athite maafitha nene honge-ini itiganite aria matakoretwo magithie rutha kwambiriria rutha rucio. Anireire thirikari ndigucoka gukuraniria maafitha a thirikari thiku cio cia rutha na mbeca. Akiuga kuri na maafitha amwe mari na makiria thiku 1,000 cia rutha indi matire mathie. Watu waende leave. Let them go and rest. Let them go and harvest maize. Let them go and fish. Take your children for holiday. And then come back when you are fresh and ready to perform. These are indicators of corruption. You know? What are you keeping around there? Hamwe na uguo anene amoritio kunyihia mahuthiro makiria hari maundu matare na kuria mari niguo guthairira kigina kinini kiria thirikari irongania. I still see from where I sit, I see wasteful expenditure, especially when it comes to even tickets. Going to Mombasa these days, I see a lot of 40,000 shillings to go to Mombasa, or 36. Or even to Kisumu. Koskei augite mathabu ma mbeca iria iratumwo honge-ini cia thirikari no nginya maiganane na mahuthiro macio makorwo na uguni. Going forward from this financial year, we'll have what we call zero fault audit. Oho maafitha a thirikari aria mararuta wira mwega ni maritugagwo o mwaka. Kwambiriria riu maafitha nene honge-ini itiganite cia thirikari meritwo nio megukua murigo wa ungumania uria ukuhanika honge-ini cio cia thirikari. Itamini ria thirikari ria korwo na ungumania na gutigirira magoti maria maronganio kuri muingi ni mararutithio wira uria kwagiriire. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru wa mathomo ma thirikari guku Kabete, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti iyo. Afitha a ruhonge rwa NYS nio marekoragwo mari a mbere kweo mieke ya mawira ma gutuika arangiri. Rendekithia riri ni kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa guthurima kambuni cia ugitiri cia andu kiumbe niwe Faisal Mohamed uria waritie hindi ya igongona ria kuririkana tharikira ya Westgate iria yahanikire mwaka-ini wa 2013. Hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa nduka nene ya wonjoria ya Westgate niho John Ndishu arutaga wĩra mwaka wa 2013 rĩrĩa tharĩkĩra yahanĩkire. Augĩte rĩrĩa maiguire rithathi meciririe ni aici maraiya nduka no maũndũ magĩthũka makĩria. Si tulisikia milio za bunduki. After kusikia si watu walilala chini wote. Juu tulifikiria ni watu wanakuja wakipiga risasi wakikamu na huko. So wakati tulilala chini kuamka wakati zilitulia kwa sababu zili kama 10 minutes. Kutulia kidogo tukafikiria ni wezi na already washaenda. Kufika pale karibu na guest ya Westgate, wale watu walikuwa wanatoka huko. Mwenye aliyeta kuna mzungu alikuja kama amepigwa risasi ya mkono 2. So si tukaona hii ni serious na zikaanza kulia tena. So tukahepa tena. Gicanja kiu giothe kianinire thikũ 3 mbere ya mbiraru gukinya na kuhoreria maundu. Kukitulia kama 10 minutes zina po. Ndio tuliona makarao wamekuja wameenda mpaka huko ndani nao wakatoka juu. Kuna hata mmoja alipigwa risasi ya mguu. Si wakati walitoka ndio kitu saa 10 wanajeshi ndio walikuja. Hao ndio walikuja wakafanya guard huku wote na ikakuwa hakuna mtu anaweza karibia hapo. Amwe aria marutaga wira nduka-ini na mikawa-ini itiganite ya Westgate maikarire kwa ihinda ria thikũ 2 mehithete kũu thĩinĩ matekumenya kĩrĩa gĩathiaga na mbere na marĩ na guoya wa kũhũrwo rithathi. Kijana wa sistangu alilala kwa toilet huko ndani, alikuwa anafanya hiyo hoteli inaitwa At Cave. Walikuwa wanatoka asubuhi. Sasa tuliona watu walikuwa wanatoka bila viatu kwa sababu hutaki kufanya sound mahali unapita, jua ujui nini nimehappen. Hata wenyewe nilikuwa nauliza makashia hawakujua, walijua baadaye.
Sasa ukisikia risasi hapa uwezi enda ati kuangalia, wewe utatoroka tu. Ona gutuikane miaka 10 kuma riria tharikiro yahanikire, aria mariho ikihanika matiri mariganirwo ni kiria monire na kuigua. Acha nikwambie, ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie, si kitu ya kawaida. Zililia risasi hadi kuna wakati sasa ikipigwa mahali unakumbuka tu Westgate attack. Iri ta njira ya kugeria kurigiriria tharikira ta ici, mbuto cia ugitiri na arangiri ni makoretwo makiamukira githomo gia kuhurana na utoi. Githomo giki ni gia kuhuthira nginya ngui cia guthurima aria maraigira nduka-ini itiganite cia wonjoria, ngui ici igietha nduthuki. Makiria ya uguo, itoi ingigeria kuingira nduka-ini ici na ngari no ing'ethanirwo nacio. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa guthurima kambuni cia ugitiri cia andu kiumbe akiuga thirikari ni iguthii na mbere na kugitira muingi na njira ya gutugiria na kugitira arangiri. A grading system has been calibrated to reward and to ensure that officers who have deemed to excel in service delivery not only receive appropriate recognition but also higher grade categorization and placement in a more professionally challenging service cadres. Makiria ya uguo ni mekwamukira githomo kia mieri iri kigie kurua na utoi. Maafitha a NYS nao ni mekuheo mieke ya kugitira muingi, githomo kiria mamukagira kambeini cia NYS igikimateithia. We are now developing a policy framework that once adopted will prioritize NYS graduates to transit seamlessly into the private security industry. Tiga Westgate, afitha a ugitiri ni mathorimete gikiro kia ugitiri nduka-ini nene itiganite cia wonjoria bururi-ini. Hindi ya tharikira ya Westgate, andu 71 nio makuire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Thengio Muriuki ni riboti ona riu tukirora kaunti-ini ya Nyeri kuri na mwihoko wa guthira kwa nyota wa mai kuri aikari a uthaya mukuro-ini na Tetu agikorwo tabarira ya waki wa demu ya guranio gukinyanira. Ataramu maugite ni monete haria hagirire kwenjwo damu iyo na igukorwo no hoti wa gikiro kinene niguo kuhe aikari a icigo ithatu cia ubunge mai. Martin Munene niwe wina riboti yo makiria. Anyitite ruhonge-ini rwa mai ahonge ingi cia thirikari na atongoria a icigo cia ubunge cia uthaya mukuro-ini na Tetu macemanitie wabici-ini cia CDF uthaya kwaririria demu iria meriga kwirirwo ni president hindi ya icera riake mwena wa Nyeri. Thutha ucio mohete thabari nginyagia mutitu-ini wa Aberdare kuria maratanya demu iyo gwakwo, na haha niho ataramu maugite niho hagirire makiria gwakwo. Guku na macini tugathima guku guo tugacoka tugathima site ingi tukona kundu guku guo ni undu wa iguru wa ni undu uria hari iguru wega na ni makuhota guikuruka na guku guo kuria andu aitu. Kuringana na abunge wa Bugwa-ini na wa uthaya na murunawe wa mukuro-ini John Kagucia ni mehotorete gutigirira kiraniro gia president ni gia kinyanira na muno riu kuona ni monete haria waki ucio ugutafanio. Mubunge athuragwo agatetera andu ake na guru maundu macio ona twirwo ni president haha no tuthire kwa raini tumenye tukwambiria ati president akwirira kindu ndagikuhe irio na gwakirie ni utindika maundu macio mangi tugithii wetha mbeca kwa ati itutindikire mundu wa tana twandika mundu wa NIA twina document hake atwira ni mbeca. O ni wira tungienda ukorwo ukirutwo thiini wa miaka eno itatu ino ya riri turi thiini wa utongoria miaka eno itatu iria tigarite na mieri yayo, koguo hau niho tufocusite ati by 2027 kana ona mbere iyo ni tugakorwo damu ino ithiite na mbere makiria. Ugite waki wa demu ino ni ugukorwo na uguni munene kuri aikari a icigo ici ithatu. No damu ino kurigana uria murona gukuhana kwina kindu gitagwo escarpment, ndiona kwina ruthingo mwena uria, kwina ruthingo mwena uyu, kwina ruthingo na thutha, koguo damu ino no ikorwo ikihuthira mbeca nini gukira damu iria ingi uria ingiko ikihuthira mbeca tondu no ndirabatara miako mingi na minene na mirehu ta iria ingi uria cikorwo ikibatara, koguo damu ino ni turona ni gukorwo ikihonokia bururi mbeca nyingi muno. Mwina majani make, mwina ng'ombe yake, mundu arithagia zero grazing na wina eke imwe ya mugunda ni ukora kurithia ng'ombe ithano wina mai, oguo giki ni kindu kia mbere gia kurima na kioneria andu aitu guku uria marutaga wira. Riu aikari a matura maya maratanya na wetereri waki uyu uria urerikana no ukinyanirio thiini wa miaka ina yukite. For now ni ndaba gucokeria heshima ya ngatho nyingi muno ni undu wa guthii gutwiciria
mageciria manyitane marĩ constituency ithatu mathondeke 1 mega dam ino rĩu tũrĩ site na rĩu kwagĩa mwĩhoko thutha wa kũbara kũndũ gũtiganĩte. Haha niho ataramu maugĩte hagĩrĩire makĩria gũkorwo hagĩakwo demu ya Gura ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a Uthaya, Mũkũrũ-inĩ na Tetu kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩkĩrĩma-inĩ kĩa Mbande ya Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio Munene. Tũgĩthiĩ na mbere, riboti ya ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Tiba igũrũ rĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie a Kenya gĩcunjĩ kĩa 48% nĩ maranyita mbaru mĩario ya wĩiguano, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 48% ikiuga nĩ kĩrona mĩario ĩno nĩ gũkinyanĩra. Riboti ĩno oho yonanĩtie a Kenya angĩ gĩcunjĩ kĩa 45% nĩ maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gũkũ arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene ĩrĩa ihinda rĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Musalia Mudavadi nĩ gĩcunjĩ kĩa 27%. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa kambuni ya Tiba wĩgiĩ ũrĩa ũteti ũhana bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ a Kenya gĩcunjĩ kĩa 48% nĩ maranyita mbaru mĩario ya ũiguano, gũkũ arĩa mararegana na mĩario ĩno arĩ gĩcunjĩ kĩa 19%, nao arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 13%. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere kuga arĩa marĩ na mwĩhoko na mĩario ĩno gũkinyanĩra nĩ gĩcunjĩ kĩa 48%, gũkũ arĩa marona ta itegũkinyanĩra marĩ gĩcunjĩ kĩa 20%. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza, a Kenya gĩcunjĩ kĩa 46% maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ ikũhinga, gũkũ arĩa matarĩ na mwĩhoko wacio kũhinga marĩ gĩcunjĩ kĩa 38%, na arĩa matarĩ na mũrũgamo o wothe igũrũ rĩa ciĩranĩro ici cia thirikari arĩ gĩcunjĩ kĩa 16%. Tukirona mĩahũ ya ũteti, a Kenya gĩcunjĩ kĩa 36% mararũgama na Kenya Kwanza, gũkũ arĩa mararũgama na mwahũ wa Azimio marĩ gĩcunjĩ kĩa 28%, na arĩa matatuĩte mwena ũrĩa marĩ gĩcunjĩ kĩa 35%. Akenya arĩa maranyita thirikari mbaru nao nĩ gĩcunjĩ kĩa 39%, na arĩa mararũgama na mũng'ethanĩro nĩ gĩcunjĩ kĩa 22%. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ mũigana wa Akenya arĩa maranyita mbaru kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ aingĩ marĩ gĩcunjĩ kĩa 45% gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 27% arĩa maranyita mbaru wabici ya minista mũnene. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, riboti ĩno yugĩte Akenya gĩcunjĩ kĩa 47 matiũĩ mwandĩki mũnene nũ, na arĩa maratambũra Jeremiah Kioni nĩ gĩcunjĩ kĩa 32%, gũkũ arĩa marauga moĩ nĩ kanini kega marĩ gĩcunjĩ kĩa 21%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi. Atongoria a mĩario ya wĩiguano kuma mĩahũ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja maugĩte nĩ mehotorete gũtigĩra mĩario ĩno nĩ yaterebwo ta ũrĩa kwagĩrĩire na kũhe a Kenya mweke wa kwĩguo. Mĩario ĩno ĩrĩa ĩraterebwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri mũmbunge Kimani Ichung'wa meranĩire atĩ ndeto iria irathiũrũrũka nenda-inĩ cia atĩ kwĩna njatũkano nĩ cia maheni. Every member of this committee is committed to the work and the logical conclusion of the work of this committee. Pursuant to the mandate, and I refer you to look at even the Gazette notice, the work of this committee is very important, and we are all committed to, therefore we actually said, and we repeat, we must learn to leave those people who are ventilating outside to continue. We agreed in principle. Whatever happens in this room is what matters, and that's what we focus on. What people say outside there, we ignore, we press mute. Tũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, no ihinda rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Na tũgĩcokereria na mendekithia ma watho wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũkui wa nduthi kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩũrĩtie thirikari cia kaunti na thirikari nene gũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra ndururumo iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo itikahuke. Ayuthia marauga moete ikinya rĩa gũthomithia arĩa maikara hakuhĩ na ndururumo ici njĩra cia gũcimenyerera nĩguo ithiĩ na mbere na kũiga ũthaka wacio, o hamwe na ũtonga mũhithe ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi na kũrehera bũrũri mbeca. Boni Wathuku nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria.
ũgitĩri wa mĩtitũ, mĩrurumo ya maĩ ndurumo-inĩ itiganĩte nĩguo ĩtũgucĩrĩirie ndurumo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa gĩkundi kĩa andũ ethĩ moete mweke ũyũ wa kũhithũria thiri ĩrĩa hithagia ũtonga wa ndurumo ici. Ndurumo ici tukoretwo tukiona ni irahota kurehe uhoro wa local tourism, tondu andu teithu tukoretwo tukiuma Kirinyaga tukahota guthie kaunti ta Laikipia, tukahota kuma ha tugathie nginya Samburu, tugakora ni irahota kurehe tourist magoka kuona ndurumo ta ici na makona Africa na Kenya in general ni ina uthaka wayo. Ayuthi amacerete ndurumo-inĩ ya Gĩthioro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ makiuga atĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo kũgitĩra na kũmenyerera ndurumo cia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũthomithia ikari nĩguo itikahuke. Marauga atĩ ndurumo ici nĩ irĩ na ũtonga mũhithe na ũrĩa thirikari cia kaunti na ya gĩbũrũri ingĩiyũkia nĩguo kũgacĩrithia ũgendi. Gĩtũmi kĩa mbere gĩa kwenda gũthi kuona ndurumo nĩ kuonania uthaka uria twinaguo bururi uyu witu wa Kenya kuri onja ona kuri andu ma Kenya, kuonania kwina ugendi form of tourism iria yukite riu ya waterfall tourism. Kwina andu marenda kwionera uthaka uria twinaguo wa waterfalls, na kindu kiu kia keri ni tutingihota gutigithukania waterfall tourism na climate change. Na rĩrĩa Kenya amwe makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, ndurumo ici nĩ kũndũ kwega gwa kũhoreria meciria kumana na rĩera itheru na ũthaka wa gwĩkenia maitho. Na ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ rita rĩrĩ tũkoretwo na ihinda rĩritũ mũno, tondũ gũkoretwo na maũndũ maingĩ marathumbũra yuthi, na tũkaga gũkũ gũturiza maũndũ macio, na no tũhoe thirikari ihote conserve ndurumo ta ici itigagĩũke within mĩaka ĩngĩ 5 kana 10 tũtigakorwo na ndurumo ta ici. Waterfall ũgathiĩ Kenya ĩno ũtekũhaiki, nayo nĩ ĩtũmaga mũndũ ahote kũhurũkia meciria, ona ningĩ mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga gũkora nĩ ũratuĩka a bit fit, nĩ ũkũhota kũreduce gũcina maguta marĩa marĩ mwĩrĩ. Ningĩ waterfall ici ciothe harĩa thĩ nĩ ikoragwo na steam ĩrĩa wona ya kũhũra, which is very fresh, nĩ iguaga mwĩrĩ ona ũkaigua nĩ wacenjia. Anake aya morĩtie mũingĩ na ikundi cia thirikari kuoya makinya ma kũgitĩra ndurumo ici na gũtiga mĩhang'o ya ũrĩmi hakuhĩ nacio. Andũ kũhanda mĩtĩ, na ningĩ to kũhanda mĩtĩ, makahanda mĩtĩ ĩrĩa ĩramenyerera njũĩ citũ, na ningĩ andũ matikae encroach mũno kũrĩma hakuhĩ na njũĩ, nĩ kũratũma njũĩ citũ ituĩke cia gũkundera na igatuĩka cia gũthira, na ici nĩ ingĩhota kũgathĩrĩrio. Njũĩ ici citũ no itũrehere mbeca both in national, tondu imwe i under national na imwe i under county. Uthaka wa ndurumo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ amwe gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũria thirikari na ikaria matũũra matiganĩte gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũrangĩra ndurumo ici, kuona atĩ nĩ icokete gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kĩnene kũrĩ agendi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiringa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thenge Boni wa Thuku nĩ riboti ona rĩu tukiuma Kirinyaga tũrore Laikipia kũrĩa oho njera-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia o hamwe na mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa thayũ thĩ yothe. Ũkũngũĩri ũyũ ũtabanĩirio njera-inĩ kũrĩa ndũrĩrĩ iria cikaraga Rumuruti ciũrĩtio kũhĩmbĩria thayũ nĩguo gũikarania wega, rĩrĩ gũkoretwo na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka arĩmi na ndũrĩrĩ cia ũrĩithia. Muoroto wa muthenya wa gũkũngũĩra thayũ nĩ kũhinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte, gwetha na gũthingatithia njĩra itiganĩte cia kũrehe andũ hamwe gatagatĩ ka mangĩ. Kaunti-inĩ ya Laikipia, ũkũngũĩri ũyũ ũtabanĩirio njera-inĩ ya Rumuruti kũrĩa anyiti itemi matiganĩte moete mweke ũcio gũthingata mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũikarania na thayũ na ũiguano. Na muthenya ũyũ tũrĩ na wa message ya mwanya atĩ nginya andũ arĩa mohetwo thĩinĩ wa njera rĩ no mahote ona gũkorwo marĩ instrument cia gũtambia thayũ na kũgeria kuohanĩra nĩgetha thayũ ũgĩe wĩ mũingĩ. Ithuĩ ta andũ arĩa marutaga wĩra njera na arĩa tũkoragwo na bungwa gũkũ njera
nĩ twĩ ũndũ ũcio nĩ witũ mũno na nĩguo ta wĩra ũrĩa tũrutaga wa kũgeria gũthondeka mũndũ ũcio mwatũrehera ena mathĩna make kumana kũu Raiya na akinya gũkũ tũkageria kũmũhe thayũ nĩguo onake rĩrĩa mũthenya ũrĩa akauma gũkũ nĩ agathiĩ na thayũ kũrĩa mũciĩ. Through the CUC nĩ twahotire establish the Rumuruti AJS committee ĩrĩa ĩhotete kũrehe jamii nyingĩ cia Rumuruti hamwe. Rumuruti nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoragwo na ngahĩha mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia ũrĩithi na arĩmi, ũndũ ũrĩa ũnyiti itemi mahinyĩrĩirie bata wa gũtĩa indo cia andũ arĩa angĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa St. Martin Nyahururu nĩwe Esther Maina na mũrũgamĩrĩri wa njĩra ya Rumuruti Peter Chege maugĩte ngucanio ta icio itirĩ ũguni na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa gwĩkĩrĩra ũiguano. Nĩ kũhakikisha atĩ nĩ tweta communities hamwe tukageria kwaranĩria na kũrania atĩrĩrĩ kiu tũrarũĩra rĩ tũngĩhota gũkĩhũthĩra atĩa o ithuothe. Kũmathomithia ũhoro wa kũmenya Ngai mũno na makiuma na kũu angĩ megũkorwo marĩ ahunjia nene a kũiga thayũ na angĩ magakorwo marĩ aki a mĩako na gwaka indo. Mũteithĩrĩria wa komishina wa Rumuruti Florence Njeri eranĩire wĩheani wa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na kũnyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Rumuruti gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũiguana na gwĩthema magoti. Kĩgomano gĩkĩ kĩhũthũkĩte kũreha ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ hamwe itemi-inĩ rĩa kũmahinyĩrĩria kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano. Ngiribotere Inooro TV kuma Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi. Rũhonge rwa kĩgĩna rwa kaunti ya Naikuru nĩrũhotete kũngania igoti makĩria kuma rĩrĩa ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu warugũririo mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa weheririe ũrĩhi wa mbeca baribari. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na CC wa kĩgĩna kaunti-inĩ yo Stephen Njogu ũrĩa ugĩte ũrĩhi wa magoti na mĩtambo ĩno nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũhũrana na ungumania. Ungirora nĩ tugeretie kwĩyũkĩria biũ tũrogote mbia wega tũrarogotire around 1.6 billion na target ya revenue ĩrarĩ 1.8. Mwaka nĩ twĩrongereire target tũkauga tũrenda gũkorwo na 1.9 tarĩ yo target na ngwĩciria mikakati ĩrĩa tũrekĩra as a department. Rere rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũthiĩte na mbere na gũtara andũ meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩtie mĩhang'o ya kũhingũra na gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko taũni-inĩ itiganĩte. Thirikari ya kaunti ĩno yugĩte nĩ ĩrehete macini na mĩtambo ya gũthegetha mĩtaro na mĩberethi ya gũkua maĩ ma gĩko nĩguo kweheria ũgwati wa mĩaraho mataũni-inĩ ma kaunti ĩno ta Kiambu, Ruiru, Thika, Limuru na kũngĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Hamwe na mogwati maria mangiumana na mbura ya El Nino ni mĩiyũro ĩrĩa ĩrehaga ũthũkangia mũnene na kũngĩona hathara ya ikuũ cia andũ na mahiũ. Kaunti ya Kiambu mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya maĩ nĩ yambĩtie mataũni-inĩ mwanya mwanya ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mĩaraho na mĩiyũro. Na tũrahingũra mĩtaro nĩguo gũtigakorwo na mĩiyũro ĩrĩa ĩngĩrehe gũthũkia kwa indo ona rĩngĩ gũkua mĩoyo ya andũ. Nĩkĩo tũiga tũhingũre mĩtaro na nĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Thika, abitha wa wathani wa sub-county ĩno Alfred Mũikĩria orĩtie mũingĩ na ahũri biacara magĩe na ũigĩrĩrĩki wa gũte gĩko kũrĩa kwagĩrĩire, kuona gũte gĩko gũtarĩ na kĩharĩro nĩkuo gũcũngĩrĩirie mĩtaro mĩingĩ gũthingĩka. Mamenyerere mĩtaro ĩno tũtige gũikia gĩko, rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ, tutige gwaka structures igũrũ wa mĩtaro ĩno. To rĩrĩa waka structure tagĩrĩire igũrũ wa mũtaro, structures icio nĩcio cigiragio na timu citũ twacitũma cikaremwo nĩ kũruta gĩko kĩrĩa kĩna kũu rungu rwa structures ici twakĩte igũrũ wa mĩtaro. Maĩ nĩ maburaga gũkaraha, no twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa county government wĩra ũcio ĩraruta wa kũhingũra mĩtaro, tondũ wa stage ũngĩtoa maita maingĩ kurĩte ona thĩinĩ makona stress kũingĩra ngari-inĩ, no tondũ nĩ matheria ha stage
mbura ona ngira ero nino athi matirigie kama kingira ngari na gutikoo na mwaraho wa mai mai. Kwa miaka mingi matura maingi ma Thika ta Kisii, Kiganjo, Makongeni na miena ya Ngoingwa makoretwo makigumirwo ni thina wa miyuro iria cungagiriria hathara nene, kungi micii igithererio, ndaraca igatuika, cioro ikahoboka na barabara ikarema kugereka. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera, mbura ino ya El Nino ikura mweri-ini wa 11 na Dithemba ona yunirire mieri-ini ya mbere ya mwaka turorete wa 2024. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari Maria ni riboti ona riu tukimurika tabarira ya kiumia giki ya ng'ano cia nduthi uregenyuku wa atwarithia a nduthi na mutugo wao kunyitikana na mahitia maku na mawatho ma barabara nimo macungiriirie seneta wa Kakamega Boni Halwale kwendekithia watho mweru wa kurugamira ruhonge ruru. Mendekithia ma mutongoria wa ingi bunge-ini ya Senate magituika watho maya kugarura ruhonge rwa ukui wa nduthi kaimana kuria matura-ini matiganite. Atwarithia a nduthi ni marutite mawoni ngurani makonainie na mawatho maya kuria aingi ao maiguithanirie ati ruhonge rwa ruri hatikaini. Umuthi tabarira ya ng'ano cia nduthi iraterefwo ni Abdul Hakim Gashago. Itanya ria mutongoria wa aingi thiini wa bunge ya Senate uria nowe seneta wa Kakamega Boni Halwale nirio rikuite rugano runene kiumia-ini giki gatagati ka atwarithia a nduthi thutha wake kwendekithia mawatho ma kunyerukia ruhonge ruu na gucokia kiria areta mutaratara mukinyaniru makiruta wira wa gukua muingi na mirigo. Mendekithia maharare mangiiyukio na gutuika watho maya kurehe mogaruruku makoretwo makinyotero ruhonge-ini ruru kana mamukiro na uregani munene kuringana na no marahutia na maramuhutia na njira iriku. Maria atwarithia aingi a nduthi manyitete wega hari mendekithia ma seneta Halwale ni faini na ciohoreria mutwarithia anyitikana na mahitia ari wira-ini. Mutugo uria kaingi wonekaga atwarithia a nduthi makiumbanira ndereba riria mutino wonekana ni umurikitwo watho-ini uyu kuria uria wanyitwo na ihite ria kwendaniria guoya kurutanira mikana miruru kana kuguraria mundu aricamuragwo faini ya ciringi 100,000 kana agaikio korokoro-ini ihinda-ini ria mwaka umwe ona kana cieri. Ithuĩ mawatho mau nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mekũhingia na rĩngĩ marĩnyitagwo na rĩngĩ matekũhingia. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩho. Andũ a nduthi mambe macokanĩrĩrio magoka kũrĩ ithuĩ makamba magatũria magĩtwara ũndũ ũcio bunge rĩ ithuĩ tũgakorwo rĩndĩ twĩ aware. No ti ũkirĩte na hau nĩ wero kwĩ watho motha thita cio tuku ĩyo kamenyera kũ mũtũrĩre ũgwe thĩ tondu ithuĩ twathuria thikari tũkiuga nĩ bottom up no bottom up nĩ kũhatĩrĩrie mũno makĩria especially sector-inĩ ya nduthi tũrĩ ahatĩrĩrie tondu rĩrĩa wakinyĩrio maguta 200 ma twerobu ona ũgerie gũthũkũma nĩ ciana gũthomithia nĩ matho gũthingata kamũtũ ũyũ gũkinyia ha. Halwale arenda mutwarithia wa nduthi uria urinyitagwo agitwarithia nduthi mwena uria utagereire kana njira-ini cia athii a maguru acamuragwo faini ya 20,000 kana kioho kia mieri 6. Riu mawatho maya magiuka ku execute mabati mambiririe kuria rugoko. Haya, for example riu ona thigari ta icio cirauga nduthi cikorwo sako-ini ugathi ugakora OCS munini wake na thigari ingi cigana ona mena nduthi icio ciao cioka irima-ini riaku matingĩtĩkĩra cingĩre sako-ini gũtirĩ mbia marenda kũruta no na ndũingata mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩka kũmũingata rĩ nĩ gũthi kũriboti borithi ũcoke ũkore mũborithi ũrĩa wathi kũriboti kũrĩ we nĩwe mwene nduthi ona rĩu hau nĩ haritũ. Watho ũyũ no ũrongoreirie kũramata ũrĩa nduthi ikuaga mĩrigo harĩa nduthi itarĩ ikuaga mũrigo ũkĩrĩtie ũraihu wa mita 2 kana wari wa sentimita 15 kuma gĩbara-inĩ. Rĩrĩ nduthi cia hinya wa thĩ wa cc 400 igirĩtio gũkua mũrigo ũkĩrĩtie kilo 50. Wa mbere magoti me igũrũ, wa kerĩ kanjũ bado no ĩrabatara, alafu rĩu ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga rĩ bado nĩ tũhinyĩrĩirie atĩ kuga atĩ mũndũ ndagakue mũrigo makĩria wa kilo 50 rĩ hau ti hega tate nduthi ĩbatiĩ gũkua kilo 150. Kiangalia venye maisha iko maisha inatupeleka vibaya, sababu hakuna venye unaweza kuambia mtu abebe kilo 50 alafu huyo mtu anakulipa labda 100
Hakuna venye inawezekana ulipwe shilingi 100 na ubebe kilo. Especially sisi watu wa bodaboda tumeteseka sana kwa hakika. Marauga ati ndibati gukua mirigo kana ukorwo wina kamurigo gatigakiria ga sentimita 15. Rĩu assuming nĩ kĩndũ ta thara kĩrenda gũkuo kana mabebe nĩ ũgwĩtarorie kuwe mabebe mũrigo ũmwe na nduthi hau. Maũndũ mangĩ mabati gũkorwo na public participation nĩguo gũkorwo na exemption ya mawatho mangĩ. Oho niendekithĩtie atwarithia a nduthi gũthoma na kũgĩa marũa ma ũtwarithia wa nduthi na gũtigĩrĩra mena helmet igĩrĩ na magoti merĩ nĩguo kũgitĩra mũtwarithia wa nduthi na mũthii wake. Mendekithia-inĩ make, Senator arenda atwarithia matiga mũtugo wa gũkua makĩria ma mũthii ũmwe o tiga rĩrĩa akuĩte mwana hĩndĩ o ĩyo hena mũkana wa athii gũkuanĩrio na mĩrigo yao. Ona ũkata gũkua athii erĩ no makinya harĩa mahagĩrĩire hena kĩhoto gũkĩra ũkue mũthii ũmwe ũcine ciringi 50 ũgĩkua mũthii ũcio ũmwe na ũgĩkinya maguta-inĩ gũtĩ maguta ma 50 kwa ihinda rĩrĩ. Raici wacũthĩrĩria mũtwarithia wa nduthi nĩ athomithia mwana thukuru, mũtwarithia wa nduthi ena rũni ararĩha, mũtwarithia wa nduthi ena maũndũ mangĩ me mbere yake. Koguo no twĩtĩkĩrie tũrute wĩra na tũrute wĩra na thayũ na tũheo thayũ tũrute wĩra tondũ wendi witũ ithuĩ tũrute wĩra na tũtekũgia na thirikari. Ubebe watu kama wawili at least ndio uone kitu kwa mfuko, kwa sababu sasa mtu mmoja kubeba 50, unaona, na hiyo mafuta tunatumia kwa mpaka hiyo mtu ndio kwa 100. Kwa hivyo ni afadhali ubebe watu wawili hata kisota hata watatu, at least uone kitu kwa mfuko. Ũndũ ũcio wa kuga atĩ magoti mũndũ akuoe merĩ nĩ ũndũ mwega, no rĩu customer nĩ maregaga. Ti ithuĩ tũregaga, nĩ customer maregaga gwĩkĩra magoti na bado helmet. To distance ĩrĩa ũrarĩngĩ ũramũkua nĩ handũ hanini hakuhĩ, ũgathiĩ ũkoya ũyũ, ũgũthiĩ ũkoya ũyũ, no rĩu ũhoro wa customer atĩ gwĩkĩra magoti nĩ ũkoragwo atĩ ũkĩmĩstĩra time. Thĩinĩ wa mendekithia maya, mũndũ wothe ũrutaga biacara ya ũkui wa nduthi arendwo eyandĩkithie na bodi cia kaunti iria ikũmbo na ingĩrĩ sako ta ũrĩa watho wathĩrĩire. Watho ũyũ ũngĩhetũka ũrĩkinyanagĩrio kũgerera bodi cia kaunti cia ũkui na ũbacĩrĩri wa nduthi barabara-inĩ iria ikũmbo kaunti-inĩ ciothe 47 nĩguo irũmbũyanagie na ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ. Twambe twĩyathe na mawatho maya twĩyathaga namo ma sako thaa ici nĩguo tũhote gũpuca na maica ũrĩa mahana, to thaa ici mũtũrĩre igũrũ mũno na mangĩtũrehera mawatho mau nĩ tũkũremwo. Tũtitwĩkagĩrwo nĩ andũ mena kũu atĩ marauga nĩ andũ a nduthi, o moke kũrĩ andũ a nduthi specifically kĩwanja mũkorio haha mũrenda atĩa, no ti mauga nĩ mekĩra watho. Gwĩkĩra watho gũtwĩkĩrĩra watho rĩ ũrĩkoraga nĩ ingĩ marĩraraga thĩiniĩ na ciana ciao nĩ mũkũmahe gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya ng'ano cia nduthi, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkara mĩtambo-inĩ na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Kĩama kĩa mũthako wa golf bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Golf Union kĩrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria gũbundithania mũthako ũcio mathukuru-inĩ ma kaunti ya Embu. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Philip Ochola, itanya rĩao nĩ kũgucĩrĩria athaki ethĩ mũthako-inĩ ũyũ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ andũ aingĩ atĩ nĩ wa andũ arĩa marĩ na mbeca. Oho nĩongereire kuga nĩ marĩ na itanya rĩa gũthondeka kĩharo kĩa golf kaunti-inĩ ya Embu wona mĩtaratara yarĩkĩrĩrio. Arĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mbere cia golf kaunti-inĩ o mwena wa mbere, akiuga thĩna mũnene ũgũmĩire mwena ũcio nĩ gũkorwo kũrĩ kũmũ makĩria ũndũ ũrĩa wĩingataga athaki. Na nĩ twahota gũkorwo na golfers kuma bũrũri wothe na tuma namba ya about 50 to 60, na nĩ tũgũcokeria ngatho arĩa mahota gũtũhe mbeca cia kũhotithia ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ, nĩyo Kenya Tourism Board na nĩyo Tourism Fund. In our effort ya kudevelop golf na biashara zote ambazo huwa zinaendanisha pamoja, kama sasa you might just see players in the field, lakini watalala huko wengine. Zile hoteli watalala zimepata biashara, hazijapata biashara. They have a fantastic range which is quite wide, so they can share it with the children because that's the future of golf in Kenya. For the seniors who've been able to support the young upcoming leaders like the captain,
it's helping us to demystify golf, that anyone around here can play golf, and the support that they're getting from the neighboring clubs, like we had players from Nanyuki, Nyeri. Kocha wa timu ya mufira wa maguru ya iretu ya Harambee Starlets niwe Beldin Odemba augite ni maramenya marina gefarwa kinene muthenya wa rucio riria magathaka na Cameroon ngucanio ya gwetha mweke mbitikaini cia WAFCON mwaka ukite. Gukiri uguo airetu aya ni manyitetie thinga wihaririria wa bururi-ini wa Cameroon gutigirira ni mayukia uhotani muthenya wa rucio. Ngucanio ya gucokerana igakorwo wa keri kiumia giukite guku Nairobi. Muthaki wa Cameroon Brenda Ebika kiraru nake Starlets matifatie kuhuthio. Na hau mwiroreri ni tukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa